Ũhoro wa wagi wa maĩ njũĩ-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ti ũndũ mũgeni, no ica ikuhĩ ũnyihu ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩhutia aikari gwata arĩmi. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mĩkana ĩrĩ, ũmwe wa gũtema mĩtĩ na wa kũgucia maĩ njũĩ-inĩ. Na ona thutha ũcio kĩhonia gĩtirĩ kĩroneka. Na ũmũthĩ maabithaa kuma thirikari nene na thirikari ya kaunti hamwe na kuma honge iria ikuruhanĩtie na maĩ na marĩa matũrigicĩirie macemania Nyĩrĩ makĩgeria kũigua mawoni ma mũingĩ ndeto-inĩ ĩno ya maĩ. So as to see the extent of this problem and to also get the views of the public how we can sustainably manage this scarce resource, water. Thirikari ĩkiuga atĩ thĩna wa maĩ nĩ ũkoretwo kuo mũno kuona mahũthĩro ma maĩ no kũingĩha maraingĩha ũrĩa andũ marongerereka na maĩ namo magathiĩ na mbere na kũnyiha, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo na ngucanio gatagatĩ ka ahũthĩri a maĩ ma kũnyua na arĩa mahũthagĩra maĩ kũrĩma. As our population grows, as our demand increases, so water becomes scarce. So it is the scarcity of water that is causing conflict. Na ndereti ya gũtegũra ndaĩ ya wagi wa maĩ njũĩ-inĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ĩgĩthiaga na mbere, andũ ngũrani makaruta mawoni mao. Minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti ya Nyĩrĩ Frederick Kinyua akauga atĩ kĩhonia nĩ wenji wa ndemu. Koguo no nginya tũgĩe na gwĩciria na tũkĩaranĩria na thirikari nene ũrĩa kũrĩa mbeca kana mĩbango ĩngĩoneka nĩgetha mega dams iria twereirwo, particularly ya Karimenu na Narumoro ona ya Kĩandongoro, tũkorwo tũkĩhota gũciaka nĩgetha tũhote kũgetha maĩ na kũmaiga hĩndĩ ya mbura nĩgetha tũkamatũmĩra ihinda ta rĩrĩ kwarĩte. Nao arĩmi a kuma mwena wa Kabaru makauga ũramati wa maĩ njũĩ-inĩ na mĩciĩ nokĩo kĩhonia. No makĩria nĩtũrahoya nginya thirikari ĩtũthomithĩrie andũ aitũ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũgetha maĩ ma mbura, na tũngĩkorwo na o mũciĩ o mũciĩ tũgũkorwo na itangi ta rĩa rita ngiri ta ikũmi rĩ, nĩ kuga mũciĩ ta ũcio no ũkorwo wĩna maĩ ma mwaka mũgima. Guo ndĩroiga rũĩ rwa Thĩgũ na rwa Thagana nĩ wagĩrĩire gũthiĩ rũhingĩtwo mita 100 rũkahingwo, mita 100 rĩngĩ rũkahingwo, rũthiĩ rũhingĩtwo ũguo nĩgetha mbura ĩrĩa ĩkura maĩ macio mahote kũrũgama handũ ha gũthiĩ mothe mathiĩ iria-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩrarogota mawoni maya ma mũingĩ makauga atĩ nĩmegũthiũrũrũka bũrũri-inĩ na kwa wiki igĩrĩ ciũkĩte nĩmekũhe minista wa maĩ Simon Chelugui na wa marĩa matũrigicĩirie Kĩraiko Tobiko na wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Fred Matiang'i riboti yao nĩguo marute mwerekera. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njetagwo Martin Mũnene.